Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri-Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja, makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndeithia mwĩrĩ ũyũ na akamenyerera, nganyiha na ngathĩka mũgambo-inĩ wa Ithe witũ. Arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, inyuothe mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ ũhetwo nĩ Ngai. Ngwĩraga kũingĩra woro-inĩ, ndũingĩraga nĩgetha ũthikĩrĩrie, ũingĩraga nĩgetha ũtungate Ngai, ũingĩraga nĩgetha ũgathĩrĩrie Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Thaa ici nĩ njega tondũ nĩcio Ngai witũ atwĩhokera na Mwathani witũ agocwo mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma,
ndaria kirathimo kuri kigongona giki ndagitheria na ndakiamura na thakame ya gaturume. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kigongona kiama. Ni thengio ni gutugitira, ni thengio ni gutumenyerera, ni thengio ni security rio tuhete mahinda maya kwina maundu maritu. Ngai ni utumenyereire, ni utugitirite. Ikuo ni irekereirio cia mithemba mingi na twanariria maundu maya kigongona-ini giki. Unuhu ni urekereirio, njuraga no mbugiririo ciekuo, no Ngai tuhithe muno no tugitire. Ni thengio Ngai. Tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi ndi moko-ini maku, huthira tu ta kindu giaku kia wira. Ni thengio ni tondu wa ndungata ici unyitithanitie nacio, unyitithanitie nacio ni tondu wa tha ciaku, na ni tondu wa wihokeku waku, na tondu wi muriithi mwega. Turiithie tu tukiumagara na tukihunduka, turiithie tu Ngai witu ona riria turi micii-ini itu, ona riria turi mawira-ini maitu turiithie. Ni thengio Ngai. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Ni ndakwambararia muno na ni ndagutugiria muno, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Now
nĩ ciake. We watinda atĩa kũrĩa watinda ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ watinda ũrĩithĩtio nĩ Ngai. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrahĩtũkĩra thĩinĩ wamo. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa marakũmakia. Ndũkae gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũrona maritũhĩte na maũndũ marĩa ũrona me mũrigo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, tondũ andũ a Ngai marahotanĩrwo nĩ Ngai, mararũĩrĩrwo nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩwe ũratwarĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. Security ya andũ a Ngai ĩkumana kũrĩ Ngai. Ũhotani wa andũ a Ngai ũkumana kũrĩ Ngai, na tha cia Ngai witũ nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ũmũthĩ nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno na thimũ na message nyingĩ, na nĩ tũrabatara word of encouragement, tondũ andũ nĩ magereire maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ wega ũmenye tiwe wĩ wiki wĩ maũndũ-inĩ maritũ. He mũtumia ũmwe ũndũmĩire message anjĩra kairĩtu gake nĩ karahingire thukuru, no goka ici ciana no citũ, kainũkire ge karĩu mũno, na ararigwo kana koima wĩra, atĩ ararorire arigwo oima wĩra kana oima thukuru. Na atua gũkĩũrio kĩũria ndarahutĩka, na aratahĩka mũno nyũmba ĩyo yothe, maũndũ maritũ. Mũtumia ũcio agakua ngoro na ndarĩ kana kangĩ no kairĩtu kau, akaga mwĩhoko na akarigwo atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩnyuĩrĩirwo thukuru ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo bara ĩ, kana ĩnyuĩrĩirwo kũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩ nake oima thiĩke interview ũmũthĩ, mwanake na aciari mũtigakue ngoro na mũtigatigithĩrie kũrathima ciana cianyu, mũtikairume, mũtigaciorote. Mwanake uma thiĩke interview acereirwo nĩ njohi, tondũ egũkinyaga thaa 9:30 gũgĩkĩa, na interview kũrĩa gwetereirwo rĩ yuma ya thaa 2, okĩrire thaa icio 3 ethambĩte athiĩ amba agĩcokithio. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno na atũrũĩrĩre. Na mwana agĩka ũndũ ũrĩa mũciari atarenda, kaingĩ na kaingĩ mũciari nĩ akuaga ngoro mũno na akona ta harĩ ũndũ atekĩte. Gũtirĩ ũndũ ũtekĩte. Mwana ũcio nĩ ũmũhothete kĩgongona-inĩ, mwana ũcio nĩ ũmũhoeire, na no ũmũhothaga maruta-inĩ maku. Na nĩ wega, tondũ ta aciari amwe manjĩraga ithuĩ kuma twanjia kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ nĩ tuonete hinya wa Ngai. Angĩ magakwĩra nĩ macenjetie, na angĩ maũndũ marĩa mekaga mahithĩte makoimbũka. Rĩu mũciari akahota kũmenya thĩna nĩ kĩĩ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Na ira nĩ tũrarĩirio nĩ Grace Roman, na Ngai nĩ atũteithie mũno, tondũ ũndũ ũcio gwĩciria nĩ tũbatiĩ kuoya ikinya rĩngĩ. Ngai nĩ ekũndeithia na Ngai nĩ ekũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ nĩ ciake.
na nĩcio rutaga wĩra nacio, no kwĩna mathĩna maingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mwanake ũnjĩrire tũririkane mamu wao, tondũ ta thikũ inya ndoimĩte nyũmba, oire rũtha rwa kambuni ũrĩa mũndũ akĩoyaga leave, agakora nĩoya rũtha no nĩ kwĩhingĩra nyũmba na kũrĩra. Rĩu ndĩramenya kana mamu wao nĩ kũbutwo abutĩtwo wĩra kana nĩkĩ, na tondũ mokaga nake kũrĩa Ngetha-inĩ, ndakĩmera mandokere magagĩũka Sunday, tondũ mũthĩ nĩguo nyuma Ngetha-inĩ na rũciũ ndirona ta ngakorwo ndĩkuo. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, kwĩna maruo, kwĩna mathĩna, kwĩna igeranio nyingĩ, no ndũkae gũkua ngoro na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ta he kiumia ndiũĩ kana nĩ last month, he kiumia ndanyitire message cia andũ kwenda kwĩyũraga nginya ngĩra Ngai ĩhĩ, ruo rũrũ nĩ rwakĩra, na ngĩthaitha Ngai mũno, no ngakena tondũ andũ arĩa othe mandĩkĩte message na arĩa othe mahũraga thimũ, gũtirĩ mũndũ wahotire kwĩyũraga. Nĩ ndarũgamire mwanya-inĩ ũrĩa Ngai ahotithirie, na ngĩaria na arĩa ndakinyĩrire, na ndũkone ũndũ mũritũ tohũrĩirwo nĩ andũ ta 10 mararia rũthiomi rũmwe, nĩ ndĩrenda kwĩita, reke ndĩrute muoyo, nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe hau ũikarĩte ti atĩ hena gĩkeno, no ndũkae kũriganĩrwo, we ndũrĩ irima rĩngĩ ũgũikio rĩa mĩrũthi, we ndũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgũikio. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩrathimaga ciana, tũgĩciaragĩria kĩrathimo, cikĩaragĩrio kahora kahora, o nginya wone mwana ũcio nĩoka moko-inĩ maku ũrĩa ũrenda. Na kwanja thikũ ici ũmenye ciana icio itirathĩka, wona nĩ agwathĩkĩra kana hena dalili ya gwathĩkĩra, ũbatiĩ kũruta igongona rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. So ũguo rĩ, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, ariũ na ithe witũ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, na tũthiĩ na mbere na gweterera Ngai. Nĩ njũririo kĩũria haha kĩaritũha nĩ mwanake ũmwe, na Ngai witũ nĩ ĩkagĩthire ko, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Kĩũria kĩu ndirakĩona, ndĩrona ingĩ, no ndakĩona o harĩa ngũkĩonera no tũgũthoma, na ndiendaga gũthoma ũndũ kwarĩ ũndũ itaramenya wega ũrĩa ũhana. Anjĩra we nĩ mwanake mũnyinyi, nena mĩaka 24, nĩ arĩkĩtie thukuru, nĩ athomete wega, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, nginya 26 years, nĩ ahĩtũkĩte nginya university wega, na ndarĩ etukania university, na njĩra nĩ eyũĩ ũrĩa atariĩ, ndarĩ anyua kĩndũ kĩngĩmũthũkia kana kĩndũ kĩngĩmwĩhia. Thikagĩrĩria ũira wa mũndũ, na tũrĩtie mwĩhokeku Ngai-inĩ mĩaka ĩyo yothe, na njĩra kũrĩkia campus wĩ mũhonoku,
ni ndarikirie ndathire kuruta igongona anjiro na ndokire kuigwa kunjatha-ini no ndiamenye ndwamenyire tondu mandiko manjirite uria guoko kwa motho gweka gutikamenyithie kuo rio ngikira no ndikane wa gituma ringi asatiwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nguga nĩwe wa forward message ĩyo rĩngĩ. Gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wake atũrĩte mwanake mwĩhokeku, mwanake mwĩtigĩri Ngai, mũndũ mũthomu. No rĩrĩ athi kwambĩrĩria relationship gũtirĩ nyitaga. Na rĩrĩa onire mũirĩtu ũkũmwenda na mũirĩtu ũkũmwĩtĩkĩra na andũ mekwambĩrĩria maica, oigĩte ona okorwo tũkwambĩrĩria kwendia matu, no nĩrĩo mũndũ wa kĩrathi gĩake, mami wao arahurũka mysterious death. Ũrĩa ũngĩmũnyitĩrĩra, ũrĩa ũtũmĩte akũre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tondũ niĩ mami ona ndiroraga kũringana na kũnjĩra mami ndiroraga ũrĩa athomithĩtie, ndoraga ũrĩa nderete kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na arahurũkire na age ya 49 years tondũ anjiarĩtie mũnyinyi. Anjũria atĩ Bishop biũ kwĩ Ngai, ta njĩra maĩ kana kwĩ Ngai, ndikae gũteanga ihinda, ndikae gũteanga mathaa. Bwana asifiwe sana. Ndikae gũteanga matukũ tondũ nĩ ndaigua ndathira harĩa itangĩhota. Ariũ na ithe witũ, andũ kũrĩ meruo-inĩ rũngĩnyitĩka na marabatara ũteithio wa narua wa kĩmeciria wa ngoro. Mwathani arogocwo. Nĩ hĩndĩ wambĩrĩria mũtũrĩre, nĩ ũtũrĩte Ngai-inĩ, ndwĩtukanĩtie na anake kana na airĩtu, ũgacoka ũkiuga wambĩrĩrie mũtũrĩre wa kĩrathimo. Tondũ kũnjĩraga mũirĩtu ũrĩa ndatwarĩire mami wa mbere nĩ amũregire, na nĩ njũĩ my mom nĩ mũhoi Ngai, akĩnjĩra kwao kũhana. Wa gatatũ aranjĩra ĩno nĩ ndungata ya Ngai, na rĩu ndungata ĩno ya Ngai mami aiyũkia. Ngĩkena na ngĩigua nĩ ndaiganĩra. Ti gũcagũrĩrwo acagũragĩrwo mũtumia nĩ mamu wao, nĩ understandire ũndũ ũcio na njĩra ya kĩroho. No andũ rĩngĩ no makĩaria ũrĩa megũkĩaria kana makiuga ũrĩa megũkiuga. No rĩrĩ tũgĩthiĩ tũkĩmenya kwa mũirĩtu, tũkĩambĩrĩria process ya ũhiki-rĩ, mami witũ arahurũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kana nĩ mabiũ kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Wambe ũmenye ũcio nĩ mwana, no ti mwana ũkĩrĩ mũnyinyi, tondũ mũndũ ũkĩrĩ na 26 years no mũndũ mũgima, na nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ maingĩ, na nĩ mũndũ ũhĩtũkĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ aingĩra kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Ndona ngoro nyingĩ ciĩna ruo, na o mũndũ ena thĩna wake. We wĩna thĩna wa grade yaku, na waku ndingĩtoria. Niĩ ndĩna thĩna wa grade yakwa na scale yakwa, na we ndũngĩũtoria. No ngoro ici nĩ irabatara kũnyitĩrĩrwo, ngoro ici nĩ irabatara gũthaithanĩrĩrwo, tondũ ngoro ici nĩ igereire maũndũ mangĩ ciatũra mĩtwe. No nĩ ũrĩa mbaruni ũngĩhuhĩre ĩbastaga. Ũguo nĩguo mĩtwe ya andũ aingĩ ihana, noguo nĩguo ngoro cia andũ aingĩ ihana. Mwathani arogocwo.
ndamwira ndukamake rucio ningagucerera. Kiuria ningĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩritũ anjũririe, we no ũke gwitũ? Are you serious? Kana ũranjĩra nĩgetha Bwana? Ndamwĩra ngoka kwanyu, ukanjoya handũ hana, ngoka kwanyu. Bwana asifiwe sana. Tondũ wa kũgeria gũthara ngoro ĩno, tondũ wa kũgeria gũthara meciria maya. Bwana asifiwe sana. Tondũ tareke twarie tandũ, twarie rĩu tandũ, ta njĩrai atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio angĩoya mũkwe itĩrĩ, githĩ ndũrona ena kĩhoto gĩa kwĩruta muoyo? No ndarĩ na kĩhoto maitho-inĩ ma Ngai, ndarĩ na kĩhoto kũrĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kwĩruta muoyo. Agĩkinyĩrĩra nĩ kũria kana biũ kwĩ Ngai, na atarĩrio wega kana biũ kwĩ Ngai, ndarori ũguo nĩ gũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre, na Ngai witũ nĩ arũĩrĩre andũ. Kana nĩtũkorwo na mũrigo ũngĩ ũkuaga ũgatigwo, ona wehingĩra wabici ũguo kaigua tongerera maithori ugĩrĩrie, no waigĩrĩria andũ arĩa makũrũthĩrĩirie nĩ waingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na hinya wa Ngai rekei ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Ndukae gũtururio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ndukae gũtururio nĩ ruo na thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndukae kwagagio nĩ maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo o harĩ ũrĩ, ndĩrarorire ndĩrona he hĩndĩ Gĩkũyũ kĩagwatanagia ngwatio ya mĩgũnda kũrĩmwo, ũkonaga nĩ kũrarĩmwo gũkũ, ona ingĩ nĩ mekorete ũndũ-inĩ ũcio, magacoka magathiĩ mũkarĩma kũu kũngĩ. Niĩ ngwatio-inĩ ĩyo rĩ, anga ndathire o igĩrĩ ngĩona nĩ ndĩrahatĩrĩrio nĩ andũ acio, toka mũndũ aitũ karĩ kanini, niĩ ngagĩthiĩ kĩbarũa, mũgathiĩ mũgakĩrĩma kwa ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũrabatara ngwatio ya mahoya, ũgakorwo atĩ no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa mũndũ fulani, no wambate kĩrĩma nĩ tondũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Hinya ũrĩa wĩna kĩgongona kĩa Ngai, no ũhoti ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndũkae kũnyihanyiha kana ũthire. Ndĩrarĩirie andũ ũhoro wa makũmbĩ, na ũhoro ũcio no nyonire wĩkĩrĩtwo haha message-inĩ. Ciama ici mũthiaga nĩ njega, nĩ ikombanagĩra mbeca, nĩ irutanagĩra maũndũ. Mũtumia ũngĩ anjĩra we na nĩ arĩhĩte, arathomerwo thirĩ wa guarantor wake, okina na akuo ng'ombe 5 ciarutwo kiugo ciathiĩ, ndarigwo atĩ kana kaingĩ indo cia thakame itahagwo. Na aratahwo nĩ gathirĩ katarĩ kanene, na nĩ ka guarantor. Anjĩra ũguo rĩu kĩndũ gĩthaa 9:30, njĩra nĩ makua ng'ombe ciakwa, na
ndageria kumathaitha ndiuma kindu. Bwana asifiwe sana. Anjira ndekira muhuri uhoro wa makombe kunyitwo. No ucio wa ng'ombe nitwakihanga na twagitigirira ng'ombe ni ciacoka. Bwana asifiwe sana. Ni itahago inyu muthiaga ciama ici cia mere guthiururuka mere go round. Ndaigua muthi. Ndaigua horo wa indo cia thakame gutahwo ndiwe ni. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Waigua ruo rwa mundu toguo Agnes Kimani araturira to kuhura kanwa rukuwe rwi rwaku kuwa murigo ucio natikuga ati ona ithu tutithigithagwo rĩngĩ ũthigithagwo ũkeĩtaga rĩtwa Archbishop no kerutĩra wĩra mwathani arogocwo John Gĩthirĩ na ngecokeria ameni niĩ ndĩrutagĩra nginya wĩra nyone kana ndĩrĩ okuo nĩ ũrĩa rĩngĩ kũhiũhire. Bwana asifiwe sana. No ũndũ ũcio ndũngĩgiria njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ ngũhe ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo. Ona twanagerera hiuni gatagati ukona fiu no andũ ngĩ notice andũ ngĩmenya mwathani arogocwo. Ona he mũtungatĩri wa njũririe ya device akĩnjũria atĩrĩrĩ tareke ngũrie Archbishop nĩ ũrĩ warogama kĩgongona-inĩ wĩna marakara piũ nginya ũkaremagwo nĩ kũhunjia. Ati no ugere ngero kanitha ĩyo na tondũ mũrata wakwa ngĩmwĩra ti atĩ marakara matiũkaga ti atĩ ruo rũtionekaga no nĩ kũrĩ mũcirika ũkire arehe ruo rũu rwake harĩwe netĩkirie akinya harĩwe ruo rwake nĩ rwathira na tondũ ngoro ĩyo nĩyo wĩtĩirwo no nginya ũmĩtungate na ũmĩteithie. Aciari a tene nĩ marĩ tha kũngĩagĩire ng'aragu mahang'agĩra ciana o rĩngĩ makarara mahũtie. Ariũ mambaga kũrĩa we ariũ nĩ aritaritũ hanini nĩ nderwo matahaga ciothe matahaga everything. Niĩ ndiraiguĩte kana nĩ ndoĩ nĩ kũriganĩrwo ndikiũĩ. Aciari a tene ruo rwa mwana nĩ marũkuaga. Ariũ nĩ ambe ahũne acoke akũhang'ĩre no aigua. Bwana asifiwe sana. Na nikero na makanitha ona matirakuwa ruo rwa andũ marakuwa mĩhuko ya andũ. Ira nĩndĩrahorirwo thimũ nĩ mũtumia ũmwe watunyirwo mbeca nyingĩ mũno nĩ mũtungatĩri ũmwe gũkũ Nairobi haha Thika Road. Erĩtwo endie nyũmba yake ya Runda Ngai nĩoiga. Akenete mũno akĩnjĩra Ngai aramũheire mũgũnda handũ hega o kũu Runda negwaka nyũmba thaka gũkĩra ĩyo yathire. Ndera Ngai ũrogocwo tondũ okire ngoro yake mũtarũrange na akĩrumanio nani akĩũthiĩ kũu kwa Nding'ũri niwe hoyanagĩra tũhũ na niwe ũrĩire mbeca cia mũndũ tĩ Ngai nĩoiga. Nikĩo ndĩmũthomithagia ũhoro wa mũndũ gwĩthomera kiugo kĩa Ngai na mũndũ we no warĩrio nĩ Ngai ndĩna ibataro rĩa ũndũ Ngai akwarĩrie ũkue mũrigo ũcio ta wĩ waku
ona itegũtinda ngĩkwĩra ũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩra njĩra iria Ngai amũgereirie na raini iria ciothe Ngai amũgereirie, ndera Ngai nĩ thengio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ wega tũkuanĩre mĩrigo, nĩguo ngwendaga kuga. Tarĩu na ithuĩ ira twarara nduma-inĩ, thitima nĩ irengirwo gĩtingĩ-inĩ, te mbirũ ya 250 ngama 30, na marenda mahakwo 100,000. Ndĩramera rengai na mwenda kũmenya gĩtingĩ mũmunye, tiga rĩu kũrengera igũrũ, ndikũhakana. Haya, ndĩrakĩihũria na kagenerator na kũgagoka gakablast, mũgaikara nduma-inĩ na mũrĩ ahonoku, Mwathani arogocwo. Tondũ Saitani arenda gũkuonia nĩ wĩkire ũru nĩ kwaga kũhakana. Saitani arenda gũkuonia githĩ ndwĩrirwo ũrute 100,000 mbeca icio ingĩ iteanĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na makarũgama hau athuri na atumia magakwĩra ĩhĩ mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, na magagũtara ndũĩ nĩ athomu. Mtu mwerefu ni mwerefu. Tutangirigana tukwehereria ici 100 rĩa 30. Ũrĩhe 100 ici cia ndamera ndikweheria onake. Na reke ngwĩre ũguo nĩ ũndũ marabuatĩra thikũ igĩrĩ. Mokĩte Thursday, magĩũka Friday nĩguo marengire. Generator nĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Monday maklaroka tene. Ngĩmera rengai na mwenda kũmunya gĩtingĩ mũmunye. No ndikũhakana. Na ngũrĩha icio mwetia kũrĩa akaunti-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Tene kũhĩndĩ irahakagwo ũkarĩha igathiĩ akaunti-inĩ cia andũ, kana magakwĩra ikia haha. Ndĩrameire munyai gĩtingĩ, tigai rĩu kũrengera harĩa. Ng'oeni igĩtingĩ yenu mwenda naye. Mathiĩ akũria soja atĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa. Rũciũ rwangĩmũthaitha ndaramaka ona studio yahora atakĩrĩ yakwa, niĩ gũkũ gũtirĩ ũhoro wakwa ũhunjagio, no mwathũkĩria. By the way, niĩ ndingĩandĩka ibuku rĩakwa, biography yakwa ndingĩmĩandĩka. Tondũ ĩno nĩ ndandĩkĩirwo nĩ Mwathani, ndũreke thome ĩno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gũkaritũha na ndĩrera maitũ wake wothe, no na ruo rũrũ tũragerera, reke tũririkane andũ aitũ, tondũ nao me thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Reke tũmahoere nduma-inĩ. Namenye gũkũ nyũmba nĩ mũndũ nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũiguaga kĩndũ kĩrahĩtũka vua ũkegita, na ndĩramenya Bwana asifiwe sana. Mũtigakue ngoro nĩ mbara iria Saitani athugundĩte, na ndũgacenjie meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Manajua ati watu tumunya gĩtingĩ, ni mũtimunya kĩrĩ cianyu, si mali yote ni yenu, kwani kuna kitu yangu hapa? Na niwe mwene gũkũ kana nĩ gũkombora, kana nĩ gũkombora, kana nĩ gwakwa, munya gĩtingĩ mũthinafi. Bwana asifiwe sana. Tikuga ati ithuĩ tũikaraga maica nyũĩ tũngĩaga gũthingithio
ona ithuĩ no tuone tarĩ hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩaga gũcerehwo kaũndũ ũguo na maũndũ macio monekaga, mũkoragwo na advantage, tũgateng'era kĩgongona-inĩ tukera Ngai nĩ thengio tondũ wacio mahake kompyuta citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wacio marenga thitima, twaria kĩrathimo igũrũ rĩao. No gĩcoka gũkũ ũroka ũgĩthekaga ũkarigwo atĩrĩ ĩkaga nginya ona ũkonaga ta kwĩna ũtheri. Tareke tũtuĩke andũ a kũhũthagia maũndũ, tiga kũritũhagia maũndũ. Ũngĩenda gũtorania mbara, tiga kũritũhia maũndũ. Niĩ tani ũngĩgeterania nĩ ũndũ mũnene, ũgũkorwo ũrĩte kanitha maita matatũ no ũgacoka, ndingĩona ũndũ mũnene. Na ti atĩ ndikuaga ruo rwa andũ aya. Bwana asifiwe sana. No tondũ Ngai nĩ ahete weri, ingĩkuonia kwĩna thĩna-rĩ, we nawe thĩna ũcio ũkuona maita maigana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo andũ nĩ momanĩrĩrie, na andũ makuanĩre mĩrigo, na andũ mahoyanĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Kũrĩ mũtumia mũhũrire thimũ anjĩra nĩ ekũrengwo kũgũrũ, arerirwo ena cancer na nĩ ekũrengwo kũgũrũ. Ndamwĩra ũgoka kanitha-inĩ Sunday, na ndamwĩra ndathikĩrĩria ndiraigua kũgũrũ kũrarengwo, ndathikĩrĩria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ rĩrĩa kwĩ mbara nditũ nĩguo prophecy cionekaga cia wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamwĩra ndathikĩrĩria niĩ na ndarora maũndũ ũrĩa Ngai witũ andeithĩtie na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Ngai ahete, ndirona kũgũrũ kũrarengwo. Anjũria nĩ mandagĩtarĩ makĩhĩtũkĩtie mothe. Ndamwĩra wona wetĩkia Ngai na twetĩkia Ngai na twarũmĩrĩra uge wa Ngai, Ngai nĩ ekwĩgocithia na kũgũrũ kũu gwaku. Anjĩra atĩrĩrĩ, no njĩtĩkie nĩ tondũ wa ũndũ nyonete. Andirikania ũhoro wa mũtumia twahoire agĩthiĩ gũthĩnjwo tumor, ena tumor mũtwe, nginya gũkoma akomaga ahingũrĩte maitho na mĩtambo-inĩ wa Gĩthũrai 44. Hĩndĩ ĩyo naguo nĩgetha mũtumia ũcio ahoerwo ahone-rĩ, ndagerete mbara ngarora na hamwe. Bwana asifiwe sana. Bata nĩ gũtaũkwo nĩ mahinda na mathaa. Ti kuga ndona mbara mũkĩrĩra na niĩ ngambĩrĩria kũrĩra. Niĩ nĩ ngamenya nĩ ihinda rĩa kũratha, nĩ ihinda rĩa kũrekereria prophecy, nĩ ihinda rĩa kũhoera andũ makahona. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ĩyo honio, ti hĩndĩ yothe ĩkoragwo erekereirio ya prophecy. Nĩ ũbatiĩ nĩ gwĩtaũkwo wĩ mũndũ wa Ngai, na ũgakoragwo ũkĩmenya nĩ ihinda rĩa kwamũkĩra ũndũ ũrĩkũ. Rĩrĩa wona kanitha wothe nĩ wanegena na nĩ wakaya na nĩ waigua ruo, ũkamenya hena ũndũ ũrendwo wĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo Ngai nĩ areka ũndũ ũgakũgegia-rĩ, ndũkae kũdauti Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ndĩra mũtumia ũcio tiga wasiwasi,
ni ndarothiriria ari ungi worire kanitha ahete rugano rwa baba wao mũciari njĩra ĩ baba nĩ mũrwaru na nĩakoma thibitarĩ na ngwendaga ũmũririkane ngĩmwĩra baba wanyu nĩarĩkĩtie wĩra ndaiguithĩka hoere ngoro yaku thayũ na gĩkeno na ũiganĩre na wĩtĩkĩre kĩnjũria atĩ ũroiga atĩa ima ndingĩgarũrũka ũguo nĩguo roho wa Ngai andeithie ona ũgĩthiĩ thaa 7 ndĩwĩ mũkora na githĩ mũtiuga mwĩna hinya na andũ aya nĩ ũgĩ wa kũrũgamia nginya ikuũ kũhoera arwaru makahona no Ngai ena hinya wa kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda kũhurũkia mũndũ ũrĩa arenda gwĩta nĩ amwĩtaga ona ti ithuĩ tũrũgamagia nĩ Ngai ti niĩ ndirigĩkũ ingĩhota kũrũgamia ona ndirĩ mũrimũ ingĩhota kũhonania niĩ ti niĩ ndahũrirwo nĩ Jesu Kristo wahũrirwo mĩtũnda ithuĩ twĩrĩtwo twetĩkia na ndiĩ kana we nĩ wĩtĩkĩtie ũrĩa njĩtĩkĩtie mimi sijui Bwana asifiwe sana na nĩ magĩkinya thaa 7 thibitarĩ ĩhĩtũkĩte ndagĩka 10 akĩrwo pole akĩhũra thimũ akĩnjĩra nĩ ndagĩa na thayũ nĩ ndaiganĩra no rĩngĩ twetagĩrĩra kũigua maũndũ mega Ayubu akĩra mũtumia wake anga ũrĩ kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro anga tũrĩ na moko ma kwamũkagĩrwo maũndũ marĩa mega mũiki Bwana asifiwe sana rekei tukamũkagĩra magerio tukamũkagĩra marĩa moru marĩa mega moka no haleluya no ndũkeyende uge atĩ ũrĩa mũkagĩrwo maũndũ mega mũiki kũu nĩ kwĩyenda na wahota kwaga gũtobora tondũ rĩrĩa ũru ũgagũkora kana kĩgerio gĩgagũkora ũgakorwo tũkoyanĩte ona ũgĩka kĩgeranio kĩu Bwana asifiwe sana Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio Ngai aromũhe hinya tũtirĩ na moko tu ma kũrathimana nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũkarathime andũ ũgakora thitima nĩ irengirwo nĩ ũgĩũkĩra ũthiĩ ũgĩtĩa hanini ũguo atĩ ona marenga nĩ sawa ndĩna generator ĩrĩa nene ĩkahũra na Ngai agatigwo arĩ o Ngai amen Bwana asifiwe sana kĩrĩa tũrabatara nĩ wĩtĩkio kĩrĩa kĩrabatarania nĩ hinya wa Ngai Bwana asifiwe sana thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ Ngai arongerera ngoro cianyu wĩtĩkio Ngai arongerera meciria manyu wĩtĩkio Bwana asifiwe sana rũrĩmĩ rwanyu Ngai aroreka rwarie ndeto ng'ima ndeto ũtangĩcukĩrwo ndeto ũtangĩoroterwo Bwana asifiwe sana na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai angiuga nĩ egũkũhonia na Ngai anyonie nĩ egũkũhonia niĩ ndiĩtigagĩra kwĩra mũndũ tondũ tini nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe kwagĩire na thĩna mũno andũ ndatungataga haha Gĩthũrai kamwana kamwe gakĩrwara private parts na ũndũ ũcio no ndĩwarĩtie na tondũ ithe akĩrĩ secretary wa kanitha
gũgĩtuĩka nĩ gegwĩkwo operation nĩ gegwĩkwo atĩa na gũgĩgĩkwo harambĩ, mbeca cia deposit igĩgĩethwo na maini harambĩ nĩ niĩ ndahunjagia Sunday ĩyo nĩgetha karoke the following day Monday. Na rĩrĩa ndarũgamire kũhunjia, roho wa Ngai ũkĩministra gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na mwana ũyũ wamũigĩrĩra moko nĩ ahona. Na niĩ noguo ndekire, ngĩmera ĩhĩ gũtirĩ operation ĩgwĩkwo na hĩndĩ ĩyo mbeca nĩ irĩkĩtie kũrutwo, na mwana ũyũ nĩ ndamũigĩrĩra moko na Ngai auga nĩ amũhonia. Ndĩrona ndaimono njũru kũndiru nayo ta ndini, na nĩ gwathondeketwo rĩrĩ mahoya mangĩ ma gũthiĩ kwao mũciĩ thaa 8 na gũgĩtuĩka no niĩ gũgĩthiĩ gũkĩhunjia. No gũkũ kanitha-inĩ githĩ ndũthogire, ũthogire maũndũ nĩwona kũrĩa nginya to kũgeithio, ũngĩgeithio nĩ mũndũ no ngĩyũmĩrĩria tu ta mwana wa kahĩĩ ngĩthiĩ, na tondũ nĩngũhetwo kĩhunjio na gĩtiĩcenjia ngĩkĩhunjia, no gũtirĩ mũndũ ũroiga amen tondũ nĩ ũcanganyire andũ. Tondũ korwo Ngai nĩ ekugĩte nĩ ekũhonania rĩ, githĩ ndangĩkiugire na harambĩtĩre, tondũ andũ mendaga Ngai athiĩ na program yao. Andũ mendaga Ngai athiĩ ũrĩa o marenda. Haya, ona ndarĩkirie fellowship tene ngĩinũka tondũ rĩrĩ nĩ kwagire thayũ, ndũraiyũkio ũrĩa ũroiga ndũraiyũkio na ndũranyitwo. Bwana asifiwe sana. Na hau kĩnikinĩmu we ndũkenda kũmenya ũrĩa manikinĩmire we, na makĩroka thibitarĩ rũcinĩ tene Monday, na niĩ ngĩkinya thaa 7 ndarĩ hau. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ mwana watwarĩtwo operation nĩ andũ aingĩ ta ũcio mamũrigicĩirie hau. Ona ndageithia nginya chairman wa kanitha, nginya chairman gũtirĩ wangeithagia. Ona ndamera mwathani agocwo na nĩ ndathi ngenete mwathani arogocwo. Amen. Ndĩhona ndĩna thayũ, Jesũ nĩ mwathani, ona ithuĩ taguo. Cio marorete na kũrĩa andũ metĩkagia Ngai ũrĩkũ? Ithĩ andũ metagĩrĩra Ngai ũrĩkũ? Kamũtendete Ngai ũyũ wa igũrũ. Ngĩigua naniĩ nĩ ndathire ngĩhingĩra kĩoro gĩa thibitarĩ cia Kenyatta, ngĩra Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndũkae kũnjonora. Niĩ no ũnjonore, no ndũgaconore kiugo gĩaku, tondũ andũ aya nĩ mekũhũthia Ngai he gũtĩĩka. Tũikarĩte hau ndagĩtarĩ mũnene agĩkinya, ndĩrakwĩra wakinyaga mbere andũ magakweherera. Kwanja tareke ngwĩre, hĩndĩ ĩyo ndoimire kĩoro gĩa Kenyatta, ndoimĩrĩire andũ ngĩkora nĩ mongererekire othe makĩehera, ngĩciria hihi no nganginyire kĩoro gĩa Kenyatta, no ngĩkora nĩ ndĩkĩmenyereire wega. Ndagĩtarĩ agĩkiuga mwana akĩingĩrio, akĩrora mbica, akiuga ta niĩ thiĩ njokererwo mbica ĩno rĩngĩ na arua. Igĩtwarwo ihenya thaa 8:30 mbica ĩgĩũka. Akiuga mwana ũyũ ndabatiĩ operation,
mwana abatie kuheo dawa cia 2 weeks twambe turore uria guikara tondu no murahitukitie operation ri ndinada start twambe ne matirutanaga nguo twambe tuthome kiria wega no ne heo dawa cia 2 weeks operation ni giteri magicokerio riboti ndagĩtarĩ ga mwana ambe ainuke athikare 2 weeks anyue dawa othe ningĩ magĩũka kũhĩmbĩria mwathani arogocwo mũraithe itũ ngĩmaikania na kũthi kwenda ũhinga na kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire kanitha-inĩ ũcio kwanja cia rĩndĩ nĩwe wokĩte na gĩtambaya ohete nginya matũ hakuhĩ ohe haho mwathani arogocwo mũraithe witũ ngĩmwĩra ndikwenda ũhinga tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake tiwe mũĩ na nĩ ndamaka niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ rĩuga Ngai nĩoiga nĩ ekũhonia mwana rĩ nĩ gũkena megũkena na maiganĩre ngĩkora hena ũrutani ũngĩ ona niĩ ndĩrenda kũrutwo tondũ andũ matirĩ na wĩtĩkio Ngai witũ arotuongerera wĩtĩkio wĩra-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo Bwana asifiwe sana ona Ngai mwanjũria kana wĩna ngari yako inuka kana tũgũkue tũkũhe lift we no ũingĩre ngari cia andũ mataretĩkia Ngai waku amena Kristo nĩ magĩthiĩ gũkũng'era na kũu ngĩmera ndĩna tigiti na tareke ngwĩre witigire Ngai mutumia umwe wari share ndi akiuga rĩu ndũkwenda gũkuo na ici cia andũ ehia niĩ ti ndamwĩrĩte arie ũru na ndiamũcokeirie no ndagĩkwĩra ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũrũme haha Cleophas Gĩthũrai na no nĩ ngũkorwo kanitha-inĩ mũthuri wa ng'ania rĩ nĩ aronire mũtino na kũratuĩka nĩ arakuire ecete mocarĩ kĩmera rekei tũrĩkie kanitha Ngai witũ ti warĩ akuo tũcoke tũthiĩ tũkahakikice anjĩrire ici ngari nĩ cia andũ ehia ĩyo ya mũndũ mwĩhia yoragire mũndũ mwĩhia mũrũme Bwana asifiwe sana Ngai ndanyũrũragio kanitha wothe tondũ akĩrĩ o mũndũ mũnene kanitha-inĩ makiuga gĩtingĩthomeka nĩ twambe kĩmera ũrĩa ũgũthiĩ nĩ athiĩ niĩ ndigũthiĩ angĩkorwo nĩ akuĩte ti wa Ngai witũ tũtirĩ ngwatanĩro naku nginya mũndũ ũmwe akiuga ũyũ mũndũ nĩ mũritũ niĩ ndigũthiĩ kethome tũgĩthoma tũkĩrĩkia 6:30 ngĩra andũ thiĩ irĩ macakaya Bwana asifiwe sana ngĩmera na baba witũ akua ndarĩ na crusade Mũrang'a na ndiatigire gũthiĩ kũhunjia tondũ nding'ũrie mocarĩ nĩwe ũkuire niĩ ndikuĩte ndĩ muoyo ndatigire nĩ ahurũka wega na nĩ aigua ngĩmenya ndigũtĩria gĩthomo ndigũthũkia kĩgongona kĩa Ngai na tũkĩrĩkĩrie Sunday nĩguo ndamerire na rĩu rĩ ndatigire mũthee ahurũka Thursday ngĩmenya ndikũmũthũkia meciria ndigũthũkia crusade tondũ yarĩ njũke mũno no ngĩmenya tũkĩrĩkĩrĩria Sunday rĩ nĩ ngũmũhe ũhoro makĩnjũria waregire gũtwĩra nĩkĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ngĩmera Ngai andeithirie ngire tondũ crusade ũyũ yũkĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno na nĩyo crusade ĩrĩa ndahunjirie ĩkĩhonoka andũ aingĩ mũno o mũthenya kwahonokaga andũ 170 andũ 80 Bwana asifiwe sana no kĩrĩkĩrĩro kĩa ndeto gĩkĩmahe ũhoro Bwana asifiwe sana ti wega kũharaganagia wĩra wa Ngai ũkĩmenyaga wahota gũkorwo nĩwe wĩ kĩgeranio-inĩ woneke wĩtĩkio waku ũtariĩ atĩa Bwana asifiwe sana niĩ ndingĩambũra kĩgongona Ngai atanjĩrĩte nyambũra
Ngai witũ nĩ mwega, na andũ acio othe a Mũrang'a mokire mathiko to moka gwĩkĩra ũira. Bwana asifiwe sana. Makiuga ihe nĩ ũngĩatwĩrire, nĩ twamaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrabatarania wĩtĩkio wĩ igũrũ wĩra-inĩ ũyũ. Ũyũ ti wĩra wa kũrutana wĩtĩkio wa itherũ, na ti wĩra wa kũruta wĩna guoya. Ndũrabatarania iguoya. Hayai, tau nĩ ndĩrakenire nĩ maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere thĩinĩ wamo, tondũ makorwo marĩ na ũrutani, na kũrĩ o ũmwe tu Ngai aguũragĩria ũrũgamaga nawe financially, spiritually, mahoya-inĩ, na hinya wa Ngai ũkonekana. Bwana asifiwe sana. So ũguo mũtikorwo nĩ hinya, ũmanĩrĩriai, ĩkĩranai hinya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai. Ndũgathake na Ngai, na ndũkandauti Ngai. Ũguo andũ arĩa othe maragerera maũndũ-inĩ mena ruo, maũndũ-inĩ mena mathĩna maingĩ, ndũkabacanie wĩra wa Ngai, ndũgathũkie wĩra wa Ngai. Ũmĩrĩrie tu. Ruo nĩ ruonekanire, mahĩtia nĩ monekanire, no nyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ira nĩ tũrathomire wega ibuku rĩa Timotheo, na nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ ngwĩcirĩtie tũrĩ maandĩko-inĩ maya ma kũguũrĩrio, ũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi 1391. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko hanetiliza Thaburi 31:24. Gĩa na hinya na mwĩyũmĩrĩrie ngoro inyuĩ inyuothe arĩa mwĩhokete Jehova, mũgĩe na hinya biũ. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko maya nĩndĩmathomete Jambo Radio, kwa hĩndĩ ndamathomete Jambo Radio, ndiriganagĩrwo nĩ maandĩko thomete thĩinĩ wa Juda, no ngwenda tũthome Judasi. Nĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo andũ othe nĩ Judasi, na ti marũa makoragwo me manene, no ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Judasi 1, kamũra-inĩ ka mbere. No ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho thĩinĩ wa Judasi 1 kamũra-inĩ ga 5, na tondũ ndagũtarĩria ũguo ũhoro wa ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩho, nĩ wega tũthome Judasi kwambĩrĩria 1, nĩgetha tũigue ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: nĩ niĩ Judasi, ngombo ya Jesu Kristo, na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo. Andũ arĩa metĩtwo.
nĩo arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai ithe witũ, magaikaragio haho nyita mũno marĩ a Jesu Kristo, magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ĩnĩũĩ ndũrona kĩndũ kĩega ta gũikario wĩ wa Jesu Kristo. Ndũrona kĩndũ kĩega ta kũmenya we wĩ mũndũ ũmwe wa arĩa metĩtwo, na nĩ arĩa mendetwo, na mendetwo na wendani ũrĩkũ? Ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri yaku. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ, wendani ũrĩa wendetwo naguo umanĩte na kũrĩ Ngai. Gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ona wagerera thĩna-inĩ, ona wagerera ruo-inĩ, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Wendo ũrĩa wendetwo naguo, wendetwo na wendo mũnene ũrĩa umaga kũrĩ Ngai ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na gũikario, ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũbatiĩ kuga ameni na wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ndamenya nĩ njikaragio ndĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ndakena nĩ kũmenya ona ndĩ ruo-inĩ, ona ndĩ thĩna-inĩ, nĩ kũrĩ wendani ũrĩa nyendetwo naguo. Ona rĩrĩa wĩ mwaki-inĩ, ũikaragio ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũikaragio kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Kristo. Rĩrĩa wĩ irima-inĩ rĩa nduma, irima-inĩ rĩu rĩa nduma nĩ ũikaragio nĩ Ngai, na ũikaragio ũrĩ wa Jesu Kristo. Rĩrĩa Jeremia anohwo moko na magũrũ, na agaikio mũtondo-inĩ wa maĩ, irima-inĩ rĩa maĩ, aikaragio kũu mũtondo-inĩ ũcio arĩ wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo ũrarũgerera, ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo. Kaũkĩri ũndũ ũngĩ mwega ũgĩkĩrĩte ũũ, gũikario nĩ Mwathani, gũikario nĩ Jesu Kristo. Ona hĩndĩ ĩno twĩ nduma-inĩ nditũ na nduma nene, tũikarĩtio nĩ uge wa Ngai, tũikarĩtio tũrĩ andũ a Kristo. Tareke ngũcokerera rĩngĩ, nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, na kĩrĩa kĩratũmeta ngathe haha, tondũ menye nĩ harĩ Judasi Musikariota, tondũ korwo mamandĩkĩtwo nĩ Judasi Musikariota tũtingĩmathoma ithuĩ, ndũgathake na ithuĩ watuonete tũkĩhĩtũka. Mũndũ endie Mwathani witũ acoke atwandĩkĩre marũa, o tũtingĩmatumũra. Tondũ nĩkĩo kĩratũma oige nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo, Bwana asifiwe sana, na mũrũ wa nyina na Jakubu. Na tondũ nĩ mwendete Jakubu rĩ, kana ũrĩa wĩtaga James, Bwana asifiwe sana, no nginya ĩtanie nake. Tondũ korwo nĩ Judas Musikariota tawandĩkĩte marũa maya, ndũngĩmatumũra onawe nĩ njũĩ. Onawe Margaret Gatue nĩ njũĩ ndũngĩtumũra maya mema Judas Musikariota. Nĩkĩe ĩtanie na mũndũ ũgwĩtwo James, nĩgetha understand no nyite n'ũyũ, na nĩ ũrĩkũ ũyũ wandĩka marũa. Judas ũrĩkũ? We ti ũcio wendirie Jesu, nĩ Judasi mũrũ wa nyina na Jakubu, nĩ Judasi mũrũ wa nyina na James. Bwana asifiwe sana. Niwe wandĩka marũa maya, na nĩ marũa mena hinya mũno, nĩ marũa mena ũhoti mũnene mũno. Nĩ niĩ Judasi ngombo ya Jesu Kristo na mũrũ wa nyina na Jakubu, ngwandĩka marũa maya makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, arĩa metĩtwo niwe nani. Menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, na nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, no kamũrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Makinye kũrĩ andũ arĩa metĩtwo, nao nĩo arĩa mendetwo. Bwana asifiwe sana.
nĩ wa arĩa mendetwo na wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai. Ugai amen. Ũcio nĩguo wendani. Na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Wĩmwĩte, Bwana asifiwe sana, wĩmwende we na nĩ ũikaragio nĩ Jesu Kristo. Atĩ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Ũikaragio wĩ wa Mwathani, ũikaragio wĩ wa Jesu Kristo. Ng'aragu-inĩ wĩ thĩinĩ wayo, kahinya kau ũrona nĩ ũgũtobora nako tigaku, tiga atĩ tondũ nĩ ũrarĩte ira, nĩ gũikario ũikarĩtio nĩ Jesu Kristo, na wendo ũrĩa kwendete naguo nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Wendani ũrĩa umaga kwĩ Ngai Ithe witũ na magaikaragio marĩ a Jesu Kristo. Nĩ twanyitanĩra hau aria Ngai, ariũ na arĩ a Ithe witũ a Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ugue kamũra-inĩ ga kerĩ. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha. Ruo-inĩ rũu wĩ thĩinĩ waruo, Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona makũmbĩ maku manyitwo mĩgwate, ona ng'ombe ciaku ciatahwo, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũroiguĩrĩra athuri aya tha, na atumia maiguĩrĩre tha, na anake na airĩtu maiguĩrĩre tha na maingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Ona we mũtumia, mwana waku arakumĩrĩra mũrĩu no imĩte thukuru, Ngai arokũiguĩrĩra tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We mwanake ũyũ ũrandaga kũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ, ũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai kuma ũnyinyi-inĩ waku nginya kũrĩkia thukuru, ũrĩ o ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, tiga kũũrwo nĩ hinya. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na ũingĩhĩrwo nĩ thayũ. We wĩna ruo nĩ tondũ wa mwana waku, we wĩna ruo nĩ tondũ wa mwanake waku kana mũirĩtu waku, mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota kuga ũkĩrĩte hau. No kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtwĩkĩraga hinya. Kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo na nĩkĩo gĩtũhotanagĩra. Marũa maya ma Judasi, kwĩ hĩndĩ ndamathomire njoetwo igũrũ nĩ ahunjia na gũkũ Kamuru, nĩ ndaheaga Reverend Lecho ũhoro ũcio, ngĩhunjia crusade-inĩ, ngĩkwo matharaũ marĩ manene mũno, gũgĩtuĩka ndingĩhunjia ahunjia arĩa nene mekuo, nĩ ndoka mũno. Ngai anyumĩrĩire na mũgambo wa marũa maya ma Judasi. Tijũrie warakarwo nĩkĩ, warakara nĩkĩ? Ngĩkũiguĩrĩire tha, ngĩkwendete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ngiraga ngageria gũtara kũrĩa Ngai angeretie mĩatũka-inĩ, mĩaki-inĩ, mĩigua-inĩ, kũngĩona ingĩaria rĩ, andũ aingĩ rĩ matingĩtĩkia. Andũ aingĩ rĩ ona no more kanitha, na handũ hokĩũra kanitha twambie hurũkange. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani. Mũroiguĩrĩrwo tha ariũ na arĩ Ithe witũ. Athuri aya mũroiguĩrĩrwo tha, atumia mũroiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani ũgĩe igũrũ rĩanyu. Tiga kũũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, ingĩhĩrwo nĩ thayũ. Mũiguĩrĩrwo tha na mũingĩhĩrwo nĩ thayũ. Ona wendani. Ona rĩrĩ wĩ hatĩka-inĩ, ona rĩrĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩ makũmbĩ maku manyitĩtwo mĩgwate, Ngai aroreka tha ciake igũkinyĩrĩre. Ũiguĩrĩrwo tha nĩ Ngai akũhotanĩre, nawe ngoro yaku ĩgĩe na thayũ.
na gĩkeno. Bwana asifiwe sana. Ona wendani. Indo iria inyitĩtwo mĩgwate cia gũkũ thĩ. Thayũ nĩ wa Ngai witũ, wendo nĩ wa Ngai witũ, gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa raini ya gatatũ, hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanĩirie na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio ta macio tũkwaragia, marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Nĩ waigua? Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrutanĩria tũkwĩrutanĩria na kĩyo gĩothe kũmĩrĩria ngoro cianyu, na kĩyo gĩothe kũmũhe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩgetha naguo ũhonokio tũnyitithanie tũgwatanĩre hamwe na inyuĩ, tũgacayanĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũcaĩra, mũndũ ũyũ ena ruo tũkamũiguĩrĩra tha, kĩgongona kĩa Ngai tũgakĩririkanaga. Mwathani arogocwo. Na Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kũringĩrĩria andũ marũagĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio. Rũmĩrĩrai ũhoro ũyũ wa wĩtĩkio mũgwatĩirie. Rũmĩrĩrai morutani maya ma wĩtĩkio mũgwatĩirie. Na maũndũ maya matigĩirwo andũ arĩa amũre, matigĩirwo andũ arĩa Ngai. Andũ arĩa amũre nĩ Ngai, andũ arĩa atherie nĩ Ngai. Na kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre ũhonokio-inĩ. Kena nĩ gũkorwo we wĩ mwamũre kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Kena na ũcanjamũke tondũ we wĩ mũthure na wĩ mũririkane. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ amũrĩre ũhoro ũyũ, no we wĩ mwamũrĩre ũhonokio, we wĩ mwamũrĩre kiugo gĩkĩ, wĩ mwamũre na wĩ mũthure. Ngai witũ arotũteithia atĩ matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Tekere thome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, arĩa mathĩrĩirio o tene na tene, arĩa mathĩrĩirio o tene, magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Ugai ameni. Andũ matetigagĩra Ngai magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa mĩtheko. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ ũgatuĩka wa comedian. Magarũrĩte wega wa Ngai witũ, haleluya. Tarĩkia gũcokerere hau hanini. Tondũ rĩu ahunjia gũtirĩ kiugo matangĩtamũka kanitha-inĩ, gũtirĩ kiugo tũtangĩtamũka. Maũndũ ma ũrathoni, maũndũ mataragocithia Ngai, maũndũ mataratĩithia Ngai. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe matonyereire thiritũ-inĩ yanyu na hitho, magatonyerera thiritũ-inĩ ya ũthĩnjĩri, magetua thĩnjĩri no ti athĩnjĩri, matonyereirie ũndũ ũyũ na hitho. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai, magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, ũtuĩke ũndũ wa vichekesho, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Nĩ ũrataũkwo kana nĩ ũrĩirwo mũndũ wa Ngai? Bwana asifiwe sana. Andũ matetigagĩra Ngai, andũ mataretigĩra Ngai, andũ marario maũndũ ma ũrathoni nĩgetha kanitha ũthekwo ihũre. Bwana asifiwe sana. No ti athure, werwo nĩ Judasi nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya raithi, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai,
nĩ gwĩtonyereria metonyereirie thiritũ-inĩ ya anabii na atũmwo, no mokire nĩgetha magarũre uge wa Ngai, mokire nĩgetha marie maũndũ ma ũrathoni marĩe na manyue, mokire nĩgetha mathekie andũ tu. Ona nĩ njũĩ aingĩ anyu nĩ mũndũ akĩenda gũthekia na stress he harĩa atonyaga, ũkoigana to ti kĩrabu nĩ kanitha-rĩ kĩngĩtonya kuo. Ũtaranĩirio na andũ a thiritũ ĩyo metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, nĩ gwĩtonyereria metonyereirie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho, na rĩrĩa wagĩa na stress he harĩa ũhingũraga YouTube na hitho tondũ ndirakuona, ũgatheka warĩkia ũgacoka. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia. Arĩa mathĩrĩirio o tene magatuĩrwo ituĩro rĩrĩ ngũgweta, na nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Acio nĩ andũ matetigagĩra Ngai, acio metonyereirie hitho-inĩ, acio metonyereirie thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre, aya metonyereirie thiritũ-inĩ ya atũmwo, nĩ andũ matetigagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Magakĩgarũra wega wa Ngai witũ ũtuĩke ũrathoni, na magakana ũrĩa wĩ mũnene na mwathani witũ o we wiki, na nĩwe Jesu Kristo. Ugai amen. Na ũnjĩre nĩ wataũkwo. Haya, raini ya gatano thĩinĩ wa Judasi. Rĩu-rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Hĩndĩ ya kũninwo arĩa matetĩkĩtie nĩ nginyu. Hĩndĩ ya kũharaganio kwa mĩhianano ariũ na ithe witũ nĩ nginyu. Kwĩna guoya kũndũ guothe, ongorwo nĩ ndathano cingĩhĩte kũndũ guothe, to bũrũri-inĩ wa Kenya, ona mabũrũri ma nanja. No mũikare mwĩ handũ moro-inĩ ũguo igue harĩa nĩ harathano. Acio matiugaga kũrathano, moigaga kwĩna shoot. Ona acio maragia gĩthũngũ nĩ maigua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuna shoot, kulikuwa na shoot mahali pale. There is a shoot there, outside there. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere ikuũ. Bwana asifiwe sana. Andũ megũthiĩ mamenyere mathĩna. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa kwenda no kũmũririkania ũrĩa mwathani ena bata nawe, ũrĩa ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Tiga gũtara mathĩna, tara wĩna mĩhũmũ na nĩ ũrahota gwĩtwara, na weka ũguo ndũrĩ handũ haratura. Tiga ũguo, cokeria Ngai ngatho nĩ ũreĩkĩra igoti, no keĩkĩra gacati ta gaka, ĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ kũrĩ andũ makomete mathibitarĩ-inĩ, mabilionea, maraherwo irio gũkũ na mĩbira. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ndangĩyuma ha, ndangĩruta ha etware bata. Ndenda gũkũririkania ũrĩa Ngai akwendete. Rĩu-rĩ, ona gwakorwo kwĩ hĩndĩ mwamenyire maũndũ maya mothe o wega mũkaigania-rĩ, nĩ ngwenda kũmũririkania ũrĩa mwathani arĩkia kũhonokia andũ matuĩke ake, akĩmaruta bũrũri wa Misiri, o thutha ũcio agĩcoka akĩnina arĩa matetĩkĩtie. Tiga kwenda kũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie tondũ nĩ waikio kĩgeranio-inĩ wagwa. Tiga kwenda gũtinda ũkĩgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Tiga kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. Tondũ ng'ombe ciaku nĩ ciatahwo, tiga kũmaka.
ira Ngai nĩ njĩtĩkĩtie, tondũ waga gwĩtĩkio ũkũninanĩrio na arĩa matetĩkĩtie. No kumĩrĩra kũrĩ arĩa mehithaga hitho-inĩ ya arĩa amũre. Amen. We nĩ ũhonoketio no karutwo cioho-inĩ, ciohoi wa mĩhianano wa Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ cia mĩrimũ ya Misiri, ũkarutwo cioho-inĩ, no nĩ ũrateta ikũmbĩ rĩaku rĩa inainio. Tiga kũmaka, ĩtĩkia nĩ rĩkũrekererio. Ona niĩ njĩtĩkie, Bwana asifiwe sana, kĩrĩa kĩnyitĩtwo mĩgwate nĩ gĩkũrekererio. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũcio nĩ ti ũndũ wa gũkũmakia, ngwenda gũgũkũririkania. Kamũrĩri ga gatandatũ gakoiga atĩrĩrĩ, nao araika o arĩa mataigana gũkindĩria ũthamaki-inĩ wao, no gũtiga magatiga kũndũ kwao kĩũmbe gwa gũtũũra-rĩ, nĩo arangithĩirie maikarage mohetwo nduma-inĩ na mĩnyororo ĩrĩa ĩtarĩ hingo ĩkohoka, o nginya rĩrĩa cira wa mũthenya ũrĩa mũnene ũgakinya. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ araika mataiganĩrire na matakindĩririe ũthamaki-inĩ wa Ngai, rĩu matũũraga kĩoho-inĩ. Mwathani arogocwo. Matũũraga kĩoho-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũtũũra kĩoho-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maheirwo kũndũ kwao kĩũmbe, irima rĩtarĩ gĩturi, magĩtũũra mohetwo na mĩnyororo, na makĩigĩrwo arangĩri matũũre mamarangĩire, mohetwo na mĩnyororo. Bwana asifiwe sana. Mĩnyororo ĩtarĩ hingo ĩkohoka. Ũguo we wĩ mũthare, menya wĩ mũthare. Ũngĩũri ikũmbĩ rĩu rĩaku rĩtũũre rĩnyitĩtwo mĩgwate na ũkona Ngai-rĩ, ũngĩthura kĩ? Ũngĩũrio ng'ombe icio ciaku itahwo na ũingĩre ũthamaki-inĩ kana muoyo-inĩ wa tene na tene, ũngĩthura kĩ? Hakĩrĩ bata wa kĩ mũndũ egaĩre thĩ ĩno yothe ĩtuĩke yake, no akorwo nĩ muoyo wa tene na tene? Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩanyu, nĩ kiugo gĩakwa, andũ a Ngai, nĩgetha tũmanĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ningĩ o ũndũ ũmwe nao, Sodom na Gomora, ona matũũra marĩa makuhanĩrĩirie nakuo, onamo nĩ matũire mahũraga maraya na makeriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio kũgwatwo-rĩ, namo matũũra macio nĩ monanĩtio matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio nĩ gũcinwo na mwaki ũtahorekaga. Ta thikĩrĩriai, gay na lesbian, ona thamaki arĩa marahĩtũkia ihiko cia arũme kwa arũme, ona arĩa marahĩtũkia ihiko cia atumia gwa atumia. Bwana asifiwe sana. Sodom na Gomora kwarĩ kĩonereria. Amen. Kwarĩ kĩonereria. Na tiga gũtua andũ ũyũ ũhoro wa Sodom na Gomora, ũgũkua andũ makwĩroreire, ũgũthira andũ makwĩroreire, na nĩ ũkũninithia nginya matũũra marĩa makuhanĩrĩirie na Sodom na Gomora. Ũkũninithia matũũra nĩ andũ anyu, ũkũninithia nginya nyũmba ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ meriragĩria kũgwata mĩĩrĩ ĩrĩa ĩgirĩtio. Bwana asifiwe sana. Matũũra macio maninirwo matuĩke kĩonereria gĩa gũkanania nĩ ũrĩa maherithirio, nĩ gũcinwo na mwaki ũtarahoreka, mwaki ũtahorekaga. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Na we tondũ wĩ mũthure na wĩ mwamũre, tũcoke na haha, na nĩ ũhonoketio, tiga kũmakio nĩ kĩrĩa gĩaku kĩnyitĩtwo, nĩ kĩroka moko-inĩ maku, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, no gĩtiga kũrute wega-inĩ wa Ngai.
ndukone ta gutari Ngai ni tondu wa undu ucio. Amen. Ndukone ta gutari uhoti ni tondu wa undu ucio. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai witu amurathime. Eno muge mutihunjiirio. Mwathani arogocwo. Ngai arathime indo iria murutaga thiini wa namba-ini cito cia thimu, thiini wa paybill namba-ini, ona thiini wa account namba-ini. Ngai amurathime na mwike wega. Kuheana gwaku ti gwa tuhu, kuruta gwaku ti gwa tuhu. Magongona maku ni metekereku, urataranirio hamwe na endwa a Mwathani, na ni unyitithanitio na mbeu ya uhonokio. Uguo tiga guthii thiritu naya mokaga hitho-ini. Bwana asifiwe sana. Cia andu aria metikitie magetonyereria thiritu-ini itu. Ngai aromurathima. Ngai arorathima wira wa moko manyu. Bwana asifiwe sana. Umuthi ndina thimu nyingi muno. Kuri andu twi pending nao na thimu nyingi muno. Ni ngwendaga munjitikirie twa kuingira Zoom tondu ngoro ingi ni irabatara kwaririo. Ngoro ingi ni irabatara kuhoywo nacio. Ona ni marathikiriria haha no akaigua renda tu kwaria uguo. Uguo ringi na ringi utungata ni uthiaga ugakira ari na ri ithe witu. Na nigetha hote kwaria na andu aya na nyone ithaa riakwa na ni ria gukihuruka. Tutari rucini ni gukwama ngomire. Ona ira ndiraririe na thimu cirakinya thaa irakira. Na ni ndiuragwo ni tondu gutiri thitima, tondu gutiri generator, tondu ngomaga piu kwa jehidi niguo njeragirwo muno. Bwana asifiwe sana. Tondu Ngai ria njitikitie ni anjehereirie roho wa gwitanga. Uguo Ngai amurathime na mwike wega. Ngai arathime wira wa moko manyu. Ngai arathime maruta mothe murutaga thimu-ini ici na maria ndimwitagia. Ndio ni hari ndimwitagia. Maria murutaga na kwiyendera, maria ndimwitagia. Ngai amurathime. Ona maria mukuruta riu na maria mukuruta riu guthii na mbere. Ngai witu aromuririkana. Na nigenagio ni inyui. Mutiri arata a maheni, muri arata ama. No menyerera ndukae gwitonyereria thiritu-ini ya aria mehangagira gatagati-ini ka andu aria muri. Ndukae kuninanirio hamwe nao. God bless you. Muthikiriria na mwiroreri wa Theophilus TV, ndoka gukugwata ugeni kiungano-ini ria tugakorwo twina kio. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Iria nduriri ikeruta nithiire Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kirathimo. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kuhuruka. Ngai erire Iburaimu
kurathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage